raithi na ugima na muno gwikana kanini riria watanahirwo wacira mwana ucio ri na mwana waku akorwo ndari na thina ri wacokeria Ngai ngatho ri ni makinya mariku mangi woyaga kana hihi ona thibitari koragwo kimenya makinya ma no nginya moyo kuri mwana ucio ona kana uciarire mucii no nginya mwana ucio kamutwara thibitari-ini tondu kwi maundu maria agio ni gwikirwo ona atari mukinyu wiki imwe kana ki muno cindano iria maheagwo kwi dawa makundagio wiki kana ki ni tiri nguheana ndumiriri iyo muthi ndagitari ha ni gutwira mwana aciarwo ri undu wa mbere nekagwo ni uriku ikaro hau ndagitari ngi mwega muno akarito na mwiroreri witu ha maritwa njitagwo Dr. Ngige medical superintendent wa kuria Maragwa Murang'a County Neguo karibuni na riu we superintendent go imagine tondu wira ucio no mwaka ukorwo urutite miaka miingi kana ka uthomera na njira ya urikiru nigetha ukinye hau ukinyite ku ngikuria ciuria ciegie twana twa irukengeri ndirahitia ni anja gukorwo kinjokeria aca ndirahitia ni ndaheo mwana ndacira na mwana wakwa ni mwega ndari na thina ona kana na thina mwana wakwa ni aciarwo ni atia undu wa mbere kana ni cindano iriku cia mbere kana ni dawa iriku cia mbere mwana uyu no nginya heo na niki ni tugitagira ciana mirimu ira twitaga infectious diseases na mirimu ya infectious disease ni iria turamenya ni very prevalent na mwana aciarwo uguo twarikia gwika kindu gitagwo APGAR score twamurora tuona ni mwega na mwana ucio ndari na thina na ni arahota ku breastfeed ni tucokaga tugathi tukamuhe chanjo o hindio na chanjo iria tumuheaga hindi iyo aciarwo ya mbere itagwo BCG Bacillus calmette guerin kana chanjo ya TB iyo niyo twambagirira kumahe iyo niyo muhikiraga haha guoko-ini ku moto niyo ithecagwo hau subdermal na ni tugaga mwana ucio ningi no nginya heo chanjo ya polio itagwo polio karia kundagio ni mwana we araheo o hindi waciro kana ni muninu thiku o hindi waciarwo at birth hindi we thibitari uguo ni kuga ni wega mwiroreri witu ungiona mundu hereirwo mwana muci arehwo thibitari immediately na mwana nigetha tuhote kuhe mwana ucio chanjo na tuhote ku assess nyina tondu eri twitaga road to health mother and child health kuguo tutingi ma separate mako maria nyitanu still ona heo mwana koguo ni tumuheaga oral polio vaccine muthenya wa mbere na tukamuheo ya TB neno ya TB ri ngigua no muhaka wa thecwo ituike ya kureact hau hathecwo hatuike ni hekugia tari karondo uguo kana no nginya ingia kureact uguo hihi hari thina kana no nginya cokerwo to nginya ithondeke kahuiru kau reaction udura most important ni wega athecwo cindano iyo na irekondwo ibuku-ini ni athecwo na kadi-ini ya clinic mwiri ukireact na cells icio mwana wa thiku imwe no wage kuona no wage kumount immunity yake no wage kumount immune system iyo ingikosi reaction iyo wona hau tondu nyamu iria twikiraga hau vaccine ikoragwo ikindu twitaga inactivated kana ingigakorwo attenuated riu mwiri wa mundu uhuraga antigen iyo tondu irehagwo ikindu kihithite ti murimu irona no ni antigen ye hau riu mwana utondu thiko ya mbere no age guthondeka kaundu kau no tikuga ndana heo chanjo kuguo tondu ni nyonaga kwe angi me kinene kakwa taru ni kanini kwe ungi ukuna na kinene kungi kanini gutira makania na reaction iri yarehe ti kuga ati ya kuonekana fiu hatiri ni kuri mathecagwo na ndionekane no ti kuga ndana heo chanjo tondu already ni cia introduce antigen icio in the body system ni immunity yake tikaga time tondu germs cia TB ihuthira nyamu itagwo cell mediated immunity cell mediated immunity respondaga na immediately ni tikaga time koguo no wage kuona kaundu kau even after a week or two no wage kwato ni delayed type tuciita delayed ndiroka immediately ndihana ta allergy uria ri mundu angikorwo iyo wonaga inene ri ni kureact mundu reactagi kwi cindano makiria riu agatuika na kindu gitagwo hypersensitivity no ti kuga ati hena undu ungi hena tiganu ndawa no iria haya mwana ni kiheo BCG na ni akundio polio yake ya mbere
riu ningi mwana ucio no nginya nyina ataririo a continue kumu breastfeed exclusively ainuka tondu nayo iria naryo rina antibodies nyingi muno thini wa nyina cia go protect mwana uyu mirimu hindi yo neonate tumetaga neonatal period koguo ni wega heo exclusive breastfeeding acokio after 6 weeks wiki thatu oka after 6 weeks ucio ni ta mweri na nuthu uguo riu hindi yo niguo ekwongererwo apart from oral polio vaccine ni kuri vaccine ingi ekuyo itagwo pentavalent vaccine oya polio iyo ikoragwo ina ingi na combination hena vaccine araheo ya murimu twitaga diphtheria hena murimu twitaga whooping cough kana pertussis na tetanus ni ekuheo against hepatitis B virus ni ekuheo pneumococcal vaccine na ingi twitaga haemophilus influenza na riu tondu no gweta pneumococcal ni ya pneumonia mwana waiko ni athecwo thutha wa mweri na nuthu kana ciumia ithathatu no njiguaga kana kanini karagire pneumonia na ringi karahuruka kana ke thibitari iria dawa heirwo kana niwe tararuta wira kana ni atia tutingiuga dawa ndiraruta wira pneumococcal vaccine ekabaga various types of viruses iria ikosagia thina thini wa ciana tucietaga acute respiratory syncytial viruses icio ri mwana ti kuga ati angehuruka murimu ucio arwara ni tondu wa vaccine kwa kuruta wira probably no gukorwo mwana ucio ni akwaire murimu ucio kwi mirimu twitaga congenital kana kwi murimu angirwara neonatal at that period ya neonatal tumetaga neonatal sepsis ni hinya muno ikorwo ni pneumonia ike kana ringi akorwo araheirwo mwana ucio mucii arohwo haria haseparatagwo njogu arohwo na kindu contaminated kana ringi aragia na neonatal tetanus tondu nyina ndathecagwo chanjo cia tetanus ohete nda uguo tutingiuga mwana ucio arwara tondu vaccine ndinaruta wira no akorwo na mirimu iyo ingi contribute kana akorwo ni ari na nyamu itagwo neonatal asphyxia uguo ni kuga ndahihagia wega ringi ni ari na meconium aspiration ni anyuite mai maria makoragwo thini wa hindi wa nyina araheo mwana maria moimaga tumetaga laikwa riu hau no hakorwo hakituma akorwo ni aspirated riu tikuga ni mwana ati vaccine ni wetararuta wira haya iyo ni amiri mweri umwe na nuthu iyo riu ni imwe pneumococcal ni ndagweta hena haemophilus influenza vaccine type B ni ndagweta hepatitis B virus tondu yo ni coka kurehe thina wa murimu witagwo hepatitis later on in life na no predispose mundu kwi murimu twitaga hepatocellular carcinoma na no ukosi ini rithuke riage ku function later on in life hepatitis na ni ndagweta rotavirus ni kuri viruses cingi cithia na gukunda tucietaga respiratory enteric orphan viruses rotavirus icio nacio ni tonyaga igatuma mwana harwo muno na mai magathira mwiri koguo ni tumaheaga vaccine iyo ni undu wa go protect viruses iria cingikurira thini wa nda yake irehe mirimu ya diarrhea viral diarrhea disease tondu nayo no irehe thina wa dehydration mwana no agie na shock no agie na convulsions na ciana nyingi ni irwaraga thina ucio wa kugia na diarrhea ya related na viruses koguo no ya rotavirus ekuheo hari murimu na nuthu 6 weeks kuma meri wiki cio ithathatu ciumia ithathatu agacoka kliniki ri na agathecwo ki kana akaheo dawa iriku ingi no nginya oke after another 4 weeks uguo ni kuga 10 weeks oka 10 weeks to repeat the same vaccines ira twamuheire aheo ya polio aheo ya hepatitis aheo ya rotavirus aheo ya pneumococcal vaccine na aheo DPT eo ya diphtheria pertussis and tetanus icio ciothe no nginya aheo na thimwo weight na nyina aheo counseling uhoro wigi exclusive breastfeeding to tikuga nigetha mwana mwiri wakote ku mount immune response ni ararikwa exclusive breastfeeding nda yake ni hota guthia iria ria nyina raithi gukira ria ng'ombe koguo mwana uyu ni ekuhota gwithondekera na rina antibodies nyingi koguo ni ekuhota kwanjia kwigitira tumirimu tu
cindano ĩno angĩkorwo gũthecwo o ta kĩambĩrĩria nĩ cigana ekuheo cihanaine ũguo? Ya polio rĩ nĩ kauga gũkundio. DPT ĩno ĩna DPT na pneumococcal nĩ cindano ĩmwe kana nĩ egũthecwo? No cithecwo haha ciero-inĩ, nĩ egũthecwo haha ciero-inĩ. Haya, rotavirus nĩ ekuheo nayo ĩrĩ o cindano gũthecwo. Nĩ hena cindano na nĩ harĩ ĩyo ndagweta yo polio ya gũkundio. Ya gũkundio haya 10 weeks mwana no arakũra, no egũcoka rĩngĩ thutha wa ciumia ingĩ 4. Rĩu egũcoka at 14 weeks. Still aheo njanjo irĩkũ? O iria. Na kandi ĩyo nĩkĩo ona tũkĩrora tondũ ciana nyingĩ ciahota gũcanjwo rita rĩmwe arabu nyina athiĩ age gũcoka. Koguo nĩ tũgeragia gwĩka kĩndũ gĩtagwo contact tracing. Kandi-inĩ ĩyo yake nĩ tũkoragwo na namba ciake cia thimũ, namba cia na marĩtwa ma cibũ ũrĩa wĩ hakuhĩ kwao, health workers itũ twĩtaga CHW kana community health workers, nĩgetha tũngĩhitia mwana ũcio age gũcoka, rĩngĩ nĩ marathamire kana rĩngĩ nĩ marathire thabarĩ, nĩ tũkũhota kũ follow up. Kũu kandi ĩno ĩna bata mũno mũciari gũthiaga nayo na akaihũrĩrio. Ĩkaihũrio in details atĩ njanjo icio ciothe nĩ ciaheo na ikandĩkwo, mwana ũyũ nĩ athimwo weight, nyina nĩ atuĩka cancelled ũhoro wa exclusive breastfeeding na we mwenyewe mũrĩre wake nutrition wise, na agakĩheo time ya gũcoka rĩngĩ. After that nĩ tũpuribaga mwana akaheo vitamin A thutha wa ciumia ici 14. Rĩu nĩ wega anjie kũheo vitamin A. Nĩ gũkundia kau? Kau no gagũkundio nĩgetha mwana ũyũ tũmũ protect tondũ mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩtonyaga thĩinĩ wa thakame thĩinĩ wa mwana ĩgeragĩra thĩinĩ wa mucosal, tũmĩtaga mucosal immunity. Vitamin A nĩ hotaga gũ protect mwana against tũmĩrimũ tũrĩa tũngĩgerera mucus-inĩ. Nayo mucosal immunity ĩyo boostagwo nĩyo rĩu ĩyo nĩ vitamin. Still tikuga heo ĩyo ndagathiĩ na mbere kũheo kuongithio, nĩ wega kũ emphasize exclusive breastfeeding tondũ hau noho angĩruta ũgitĩri mũnene antibodies cia kũgiria arware mĩrimũ in case angĩkorwo harĩa araikara environment ĩyo ti njega, nĩ aratuĩka exposed kwĩ virus icio twagweta kana kwĩ bacteria iria irehaga pneumonia ta streptococcus pneumoniae. Rĩu mwana ũcio nĩ ararikwa gũkorwo ena immunity yake ĩkĩboostwo nĩ exclusive breastfeeding. And then nĩ agĩrĩire nĩ kũrehagwo, nĩ twencourageaga marehagwo monthly nĩgetha agathimwo weight na akarorwo kana hena kaũndũ ara develop kana growth yake nĩ ĩrathiĩ wega kana ndĩrathiĩ wega. Koguo ũritũ nĩ ũrabatarania no ũraihu no gũthimwo kana nĩ roraga kĩndũ twĩtaga stunting kana nĩ araikũra kana nĩ ahomete kana nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga weight for height na weight for age. Rĩu tũkĩrora stunting tũrarora height na weight. Weight for age tũrarora kana mwana ũcio ena malnutrition kana mwana ũcio ena delayed development tondũ he milestone iragĩa nĩ gũkĩdevelop. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũhota kũmũ-assess na nĩkĩo twendaga mwana ũcio akarehagwo. Then at 9 months nĩ agĩrĩire nĩ gũka aheo measles vaccine. Na angĩkorwo imĩte kwĩ area cikoragwo na challenge ya yellow fever nĩ tũmaheaga yellow fever vaccine ta kũrĩa Mount Elgon, West Pokot kana kũrĩa neighboring Garissa, Isiolo, kũu nĩ tũmaheaga yellow fever vaccine. Iyo nĩ after mĩeri 9 rĩu. Rĩu mwana nĩ mũnene rĩu ona nĩ anjĩtie kũrĩa. Koguo cindano icio cigũthirĩra hau kana no tũgũthiĩ na mbere na kiriniki? Mwana agĩrĩire nĩ gũkaga kiriniki nĩgetha akaheagwo matiũkaga rĩngĩ makinya na ti wega tondũ mwana ũcio ahota gũgacoka gũka kũrĩ ithuĩ rĩu ena kwashiorkor kana ũkage kũrĩ ithuĩ ena mĩrimũ ĩngĩ. Ti wega kwaga kũrehe mwana kiriniki during that road to health. Yonanagia mwana nginya kinyia mĩaka 5 nĩ agĩrĩire nĩ gũkoragwo agĩũka. We check the weight, oka tukamũthima height, tũgakũdia advice na nutrition tondũ after 6 months of exclusive breastfeeding ni we encourage gwo continue kũmũ breastfeed. Ndwagĩrĩire nĩ kwanjia kũmũhe irio tu cia mũciĩ. Weaning ti njega tondũ nayo no predispose mwana ũcio nĩ ũndũ wa diet ya iria tũrarĩa no predispose kwĩ mĩrimũ ĩngĩ tũrona pediatrics diabetes no anjĩrĩrie kũgĩa na mĩrimũ ya lifestyle disease nĩ ũndũ wa kũ-introduce kũrĩ mĩrĩre ĩtarĩ mĩega tene. Koguo mwana ũcio ndagatige kũrehwo kiriniki
agoka agathimwo akaheo vitamin A supplement na nyina akadviswo horo wa hygiene na nutrition. Mwana wa muiretu agikinyia 9 years ni kuri vaccine enge ati pilot stage kuri ya kaunti ta Kitui etagwo HPV vaccine to 12 years na gwiciria no igugithio gwe introduce in our program ni undu wa kugitira mwana wa muiretu kurwara murimo wa cervical cancer. Koguo cindano yo already thibitari ciothe ni irameheana ya HPV ndeheanitwo thibitari ciothe ni gupilotwo era pilotwo kaunti ta Kitui but it most likely will be in the program. Koguo kairitu gakagio ni kuheo cindano no kena miaka 9 nginya miaka 12 gatagati-ini kau tukihopu mutigo kia kahinda kanene tura twikienda thaici tutigakorwo ni twahitukire na njurie atiriri nayo no mirimu ingi yukaga ati no nginya mwana age mungai muthanduku ni ndiri cindano ati no nginya mwana uyu akagia thundo kana ki ni kuri yo itagwo MMR measles mumps rubella vaccine to nginya mwana age nayo riu ni ndagweta ni ngwetire haria ngugwetaga uhoro wa DPT oneyo ni tu consideraga especially mwana ucio agikonie go travel ringi ni meguthia outside the country kana kundu kungi ni wega thecwo yo ya yellow fever nayo ya measles mumps and rubella vaccine onayo iku kaunti ici ire ikorwo na challenge ya type C cia meningitis iria tugaga ni iratuika infectious meningococcus ni kuri vaccine meningococcus vaccine koguo vaccine ni heanagwo mundu angikorwo predisposed kwi murimu ta wa rabies ringi dog bite kana mone kanyamu uguo ni tumaheaga anti rabies vaccine. Koguo vaccines are there no riu icio tuheanaga kuringana na condition hari ora ikara kana undu tocio. Koguo onokorwo ni muraheana eno ya mumps niyo mungai aikorwo mwana wakwa ndana heo na ndirikara guku hakuhi-ini mwana wakwa ni kugia mungai kana muthanduku to nginya agie chicken pox icio cirehagwo ni virus itagwo varicella zoster virus na varicella zoster virus ti very common although ni nyitaga andu na nginyita andu igu present na kaundu twitaga herpes zoster ukuona handu hagia tari kimae uguo ngothi-ini na haturaturike igacoka ikadisappear hakahona henyewe no tikuga ni athii irio thiini ithia guikara thiini wa nerves ithia guikara thiini wa nyamu twitaga anterior horn cells igathii kehitha ku koguo ni igacoka ningi onanie ningi murimu. Koguo mwana wothe no nginya agerere hau to nginya kwi angi matarwaraga kwi matarwaraga tondu ni ara boostwo ni njugire iria riri aronga exclusive breastfeeding immunity ya mwana ni ra boostwo wega. The other thing iyo MMR ni heanagwo ona guku Kenya especially kundu kuria turona kwina andu ingi mena magikorwo na mirimu ya mumps kana murimu ucio wa mungai no it is we don't put it in the routine no onayo in the process koguo ni turikoragwo nacio ciothe he cindano ingi hihi no mwaka muciari uyu amenye iguru rigie mwana wake tutanarikiriria icio nicio the main ira twitaga expanded program on immunization icio nicio twagweta nicio the main ira iheanagwo no ungikona mwana na wina doubt thingi ni gukoka na ndwika ni athecetwo cindano icio ni agie ni guka na nikio wonaga tukiheana campaigns icio cia polio vaccine campaigns ukona twina measles campaigns tondu idea ni gukacha pu mwana uria hihi ni adifaultire kana hihi ni mugeni ni hindi arokire. We also have people coming from outside no makorwo mokite either refugees kana makorwo mokite me visitors na ciana mena cio koguo nao no nginya to make sure ni mathecwo aingi ao macekagirwo at the port of entry makamenyeka ni tukorwo na health facilities kou cikamenya mwana uyu uri agiuka ri ni athecetwo chanjo nigetha ndagoke na murimu ungi ningi agwatie ciana citu measles kana hii polio iyo acute flaccid paralysis koguo ni wega kuigaga records cia mwana waku nigetha ukorwo ni mugutravel nake ukonania chanjo iria ciothe ahetwo niguo na turi hau hakuguo waiga uhoro wa campaign nyingi ni ciikagwo na ngona aciari ingi matinareka ciana ciao cituike cia kuheo njanjo tondu matwikire riu maigua kwina ndawa iraheano ya polio kana ya measles kana ki makamenyitithania na maundu na ringi ma politics ndawa ti njega ni cia gubanga uciari ciana citu ni ithukirio woni waku ni uriku
science ĩronania nĩ wega ku prevent, na immunization is globally accepted as a way ya prevent andu kurwara mirimo. Tondu mundu onjari, mundu angikorwo ndanaheo chanjo ya polio onjeri, mundu ucio no athukio turo wake tondu ndakahota gwika maundu maingi muno na ni ekuremwo nginya ni kurera family yake. Iyo ni gutuika acquired disability. Koguo icio ni we don't listen to the maids, icio ingi ni maids, na ithu ni ithuĩ twĩ wĩra-inĩ ucio as doctors twagĩrĩirwo nĩ kũheaga ciana chanjos icio routinely as recommended in the National Health Policy ya immunization, tondu nĩ tũngĩaga gwĩka ũguo rĩ kũngĩanjia kũgĩa na mĩrimũ ta ĩyo rĩu ya polio ĩ hinya mũno gũthondeka. Measles ĩ complication njũru mũno ĩngĩrehere ciana na mũndũ age mwana ũcio ona gũkua no raithi tondu wa complications, and we are trying to overcome that. Nikona under 5 mortality gĩthiĩ thĩ tondu wa expanded program ĩyo ya kũheagwo ciana through campaigns, no ti kuga nĩ campaign theria andũ maheagĩrwo kũrĩa thibitarĩ tũheanaga routine. Koguo ndũkoige ndũkũrehe mwana thibitarĩ wetereire campaign, na kliniki ici nĩ free. It is free. All the vaccines are given free of charge. Gũtirĩ kĩndũ ũgwĩtio. Ciothe irũgamĩrĩirwo nĩ thirikari. Gũtirĩ kĩndũ ũgwĩtio. Nĩ wega. Hihi hena ũtarani ũngĩ waku wa mũico kũrĩ mũciari ũcio wĩna kana kau tũkĩrĩkĩrĩrie nĩgetha ndagakiuge ndinakũhe advice yaku ya mũico? Nĩ wega mwana ũcio arehwo thibitarĩ in case angĩkorwo atathecetwo, gũtirĩ hĩndĩ atangĩambĩrĩrio. Ti kuga atĩ tondu nĩ twaheana mĩaka ĩyo twagweta atĩ nĩ ti flexible. Angĩkorwo ndarĩ aheo arehwo no ĩkwambĩrĩrio na tũkũrũmĩrĩra programu ũguo ĩthiaga, kana nĩ mwana wa mĩaka 5 kana nĩ mwana wa mĩaka 6, gũtirĩ rũtha mwana ũcio gũikara mũciĩ atahetwo chanjo ĩyo tondu nĩ kũ risk mwana ũcio kũrwara mĩrimũ ĩyo, na mĩrimũ ĩyo nĩ yũĩkaine nĩwe causaga mortality na morbidity. Ũguo nĩ kuga nĩwe yũraga ciana na nĩwe tũmaga ciana cionje. Nĩguo mwĩroreri wakwa ngwĩciria nĩ wakĩigua akorwo ona ũgĩrĩire mwana ũcio waku muciĩ kana warĩ njĩra ũgĩthiĩ thibitarĩ mwana ũko ũgĩcoka muciĩ, nĩ wega ũmũtware kiriniki aheo cindano icio ciothe mahinda marĩa magĩrĩire tondu ciothe nĩ bure. Ũrĩa ũrabatarania tu no gũthiĩ, we ũthiĩ ũneane kandi yaku marore mwana waku magũthimĩre nĩgetha hangĩkorwo hena thĩna ũteithio o tene. Angĩkorwo mwana waku nĩ arakũra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũteithĩke onawe. Irio iria ũrambĩrĩria kũhe mwana no ũme ũkũhe ũtarani. Mwana waku nĩ akinya wa kũrĩa ũkũmwambĩria na irio ici. Tũtinakorwo twari ũhoro wa irio tũkwaragia ũhoro wa cindano na ndawa iria ciothe ciana ciheagwo. Koguo tuĩka wa gũthiĩ thibitarĩ thimirwo mwana reke arorwo na akũre nĩgetha ona mwana ũcio agimara gũtirĩ kĩũria gakũria mami waregire kũhe ndawa ya polio nĩkĩ, mami waregire heo ndawa ya measles nĩkĩ. Aca twara mwana waku thibitarĩ na nĩgũtuĩka wa gũteithĩka. Ndũgathiĩ haraihu tũracokeria na motaranio mangĩ maingĩ megiĩ we na niĩ kwa ya thĩtu. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ. Thengiũ mũno.